Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Manathi Seth Panyako, atongoria a kĩama kĩu nĩ maririe na rwario rũmwe na makũmithia kũragwo kwa nathi ũcio. Panyako nĩ orĩtie mũnene wa borithi Joseph Boinnet atabanie ũthuthuria wa kinyi kũmenya nũ wahete mwĩkũĩrwo ũcio marũa ma gũkorwo na mũcinga ona thengia ya gũkorwo arĩ na thĩna wa meciria. Mũcinga wathiaga thibitarĩ gwĩka atĩa? Mũcinga warĩ part ya gũthondekwo kwa mũrwaru? We cannot have a health facility that allows loaded patients, patients with loaded guns, to be admitted in hospitals. Whether they're psychiatric patients, whether they are not psychiatric patients, no patient in this country Nĩ mateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere atĩ nathi ũcio nĩ kwĩratha erathire. We are not going to allow the blood of our colleague to go down just like that. We will fight for him. He will know where he has gone, that he has left people behind who will not allow another death like that one. Oho nĩ mendekithĩtie thirikari ĩheane ũgitĩri wa kũigana mathibitarĩ-inĩ mothe kuona ti rita rĩa mbere mũndũ gũtharĩkĩrwo arĩ thĩinĩ wa thibitarĩ. Like Kenyatta National Hospital, because there's no security. All the doors are open. There is no even system of screening people who go to the hospital in Kenyatta. If you have a gun in Kenyatta or even a bomb, you'll just end up with it. There is no any system of screening anyone visiting Kenyatta National Hospital, whether a patient, whether a relative, whether anybody. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.